Caitani nĩ arekereirie ũrathi wa maheni, Caitani nĩ arekereirie anabii a maheni, roho wa maheni nĩ wĩitĩkĩte bũrũri-inĩ na andũ magathiĩ na mbere na kũhenania na kũratha matũhũhũ. Koguo mũikare mũkĩmenyaga nĩ ihinda rĩrĩa ũtarabatara kũrathĩrwo nĩ mũndũ, ti ihinda rĩa kwĩrwo ndũmĩrĩri yumĩte kwĩ Ngai, nĩ ihinda rĩa gũkorwo ũĩ atĩ kwĩna roho wa maheni wĩitĩkĩte na Ngai mwenyewe nĩ arenda kwĩrĩithĩria andũ ake. Ngai nĩwe mũrĩithi wa mbũri ciake, ndaranindi kũrĩithĩrio nĩ mũndũ, na atunyire mũrĩithi wĩra. Koguo wathike wethomera wega nĩ ũkũ understand ũrĩa ndĩrageria gũkwĩra. Bũrũri wĩ kwĩhia ta bũrũri wa Kenya, ndũranindi kwĩrwo bũrũri wa Kenya nĩguo warĩtie ũhoro wa Ezekiel 23, ũhoro wa Oholiba na Ohora makĩhũra ũmaraya Egypt nginya magĩtandũkwo nyondo ciao cigĩthira. Maraya macio marĩ mabũrũri merĩ. Rĩu ũngĩrora Kenya ũrĩa nyitanĩire na Nigeria, kũrehaga ũgo wa Nigeria ĩkarehe bũrũri-inĩ. Ĩyo nĩyo yarathĩtwo Ezekiel 23. Ezekiel 23 ũgĩthikĩrĩria yothe ũiguaga ũhoro wa Jerusalem na Assyria na Syrians, no kaigua ũrĩa mahũrire ũmaraya magĩtandũkwo nyondo ciao mathiĩte Egypt. Nĩ ũrona nĩ ũkũigua rũgano rũu nĩ mabũrũri merĩ mahũrĩte ũmaraya, marahoithia andũ ngai ingĩ, ahunjia arĩa marĩ kuo marahoya Baali, nĩmo maringanagithio na maraya merĩ marĩa nyina ũmwe mathiĩte gũtandũkwo nyondo ciao Egypt. Bũrũri ũgathũka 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 nginya Ngai akaũhanania na mũndũ mũka wĩna mweri. Na mũtirĩ mwaigua icio, niĩ ndĩmũhe ndeto ingĩ mũkona ta ndĩrarekia. Beatrice Waithera right, mwandĩkĩrwo haha Ezekiel 23 na mwĩkĩrĩrwo Ezekiel 34 ĩyo ngwaragia ũhoro wayo. Tũthiĩ tũthiĩte, reke tũmere bũrũri wĩ kũhoya mĩhianano, bũrũri wĩ kũgĩa rathia maheni, bũrũri ũkũgĩa nabii a mathara, bũrũri ũkũgĩa ũrĩa mwerũ mũgetĩkĩra. Ngai awonaga ũhana mũmaraya wĩna mweri. Tekĩrai Ezekiel 36 verse 17. Ezekiel 36:17 ũhana mũmaraya kĩhaico na mweri. Bũrũri nĩ ũrĩa ũthahire nĩgetha mũnyite arĩa maigaga mweri ti mũũru, atumia ũrĩa ũka ũrĩa ũrĩ agathingĩrĩra ũmbi agathinga agoka nonsense. Ekĩra ũigue Ngai araũringithania na mũndũ mũka wĩna mweri, bũrũri wĩ kũhana ta Kenya. O mũndũ aima na njĩra akaiga nĩ niĩ mwathani, nĩ niĩ Kristo, nĩ niĩ Angandũ, nĩ niĩ Elija, ũrĩa mũhenagio nĩ a mũthuri ũgwĩtwo ũrĩa na kũrĩa na Ikuru etagwo ũũ, nake ũrauga nĩwe Elija. Takataka ona nĩ ndahũrĩrwo nĩ tatiga nĩ atũmwo nĩ mũndũ haiya red flag Kĩndũ kĩa mbere red flag ya kanitha na biacara. Ũkenda kũmenya biacara nĩ harĩa ũkaigua ũigue nĩ mũndũ na mũtumia wake makorwo me hau. Yes. Nĩ twahũrĩte maũndũ mangĩ maingĩ. Marĩte Ezekiel 34 hena arĩa marekĩte ira. Wagweterere, ĩ manjeterere. Ũgathi mũnjeterere. Ekĩra Ezekiel 34:17 mĩandĩke sentence, ndienda wandĩke maandĩko matheri andũ mecirie ndiramenya ndĩrauga. Atĩ kanitha ũcio ndũkoragwo na kĩndũ. Aca. Ũrĩa ũkoragwo nakĩo nĩ nĩ mũthuri ũcio na mũtumia ũcio. Mũthuri ũcio. Acio no mathiaga na mbere gũ prosper. Mũgũnda ũrĩa mwagũrire, mũtiũĩ title ĩkoragwo kũ. Ĩkoragwo yandĩkĩtwo mũthuri ũcio. Ĩkoragwo yandĩkĩtwo mũthuri ũcio. Mau kana Njoroge. Mũkĩanagio na igũrũ mũratwarwo. Stealing in the name of the Lord. Na maramuya mwe family. Listen, nĩ mũgĩa 8. Nĩ gĩthigĩrĩrwo nĩkĩ ararĩte nĩgetha atuĩke nĩ egũrutwo ngathĩti ciake cia tene. Kimani wa Matangi rĩ, gavana wa Kiambu athikirwo 2008 na akandĩkwo rũgano rwake. Paul Kimani Matangi, Paul Kimani, Kimani Njoroge, etagwo Kimani Njoroge. Ma Matangi nĩ tondũ nĩendagia matangi, nĩkĩo mũmũĩ wa Matangi. Akirĩmire gĩkuũ gĩake tene na kĩa insurance. Kenya ĩ andũ bani, ũcoke ũnjĩre Ngai ndekuona mahana mweri. Aya akĩrĩ andũ matangĩgũteithia ũtangĩkĩmũthitanga kũndũ. Takĩrĩ igoti agĩrĩirwo nĩ kuohwo agĩkuire. Neseki nĩ akĩrĩa mbeca ya thirikari na thirikari ĩkamenya ũguo na ndĩngĩmũcamonie mũrute wĩra. Ũtagwo Kenya. Kenya gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na karũgano ta gaka, either nĩ akĩrĩmire nĩ akuire nĩgetha akorwo akĩ exist kana orire njera rĩu ũmũthĩ nĩ mũmbunge. Criminal ciothe nĩ governor na senators Kenya na MP. Very dangerous people. Ĩtagwo bũrũri wa Kenya. Akathi na kwa video kau nĩko ndĩrenda. Gagĩthira gatarĩirie wega mũno. Ndĩna tũngĩ twegega no reke twambe tũhũre kau tũke na maandĩko deeper. Aratarĩrie wega na Gĩkũyũ. Kana ũrĩa athomire agĩtũma maingĩre wega. Kwĩna pastor nginya maranyua njohi kĩrĩ-inĩ ĩyo ndĩramuonirie. Anga ndiacĩvĩte nyamũ ĩyo kana. Video ĩyo yothe ya ũrĩa rĩ hau mũico-inĩ. Kana nĩyo ĩno. Ndĩrĩ nĩ gaka aca gaka nĩ ka red Kĩndũ flag. kĩa mbere red flag ya kanitha na Yes. biacara. Ũkenda kũmenya biacara nĩ harĩa ũkaigua ũigue nĩ mũndũ na mũtumia wake makorwo me hau. Yes. Ĩyo eheria maũndũ mangĩ maingĩ. Yes, ĩyo ndarĩ nayo no nĩ mũndũ wandũmĩra ũmũthĩ nayo ndarĩ onayo Kenya na ũrĩa ndarĩkia gwĩkora ndekaga indo iria ndagayanĩtie mbeca iria gũka njĩke maũndũ makwa gũkũ ciothe ndahurunjire kwahunjia itekũmenya. So na ndarogetwo mũrogere ũcio ũraigua andũ makiuga acio nĩ matakĩrĩ maiyũ ingĩmera mbeca iria ndaheagwo mũhunjia mũhunjia arathiĩ kwa mũndũ rĩ akĩrĩ mbuo njugagĩra onanga ndirĩ na hakiri ũkonanga ũndakĩrĩ arikaba millions. Njaragia ũhoro wa million dollar ti ũhoro wa million Kenyan shilling. Ni milioni nĩ ĩrĩa ingĩkũhea Kenyan shilling ti ĩrĩa ingĩ nĩ ĩrĩa ndaheaga mũhunjia ti ĩrĩa ti ndiaragia ũhoro wa nyũmba ya milioni, njaragia ũhoro wa milioni dola ya Amerika ndanyitire ũguo. Yes, na icio nĩ milioni 100 rĩa Kenya na ũrĩa ndacabacabire Kenya kwahunjia matakataka mothe ma magui ma ngoma bahati nĩ ndakoretwo ndagũra nyũmba na ũguo, yani he maũndũ makwa marĩa ndekĩte rĩu ngĩcoka makĩnjikĩria kĩũndũ gĩa kũnjia kũmahurunjĩra mbia. Ũrenda cigana kwaca wahũragĩra thimũ ngona tarĩ mbia ũrenda gakũria ũrenda cigana ũkanjĩra ingĩnyita 300,000 matatũ tu kahihinya thimũ kaba mpesa ĩtangĩokire nĩyathĩnirie andũ me wĩra andũ me wĩra kĩo ndĩmwĩraga he mũhunjia he mũhunjia ndarĩirwo nĩ mũtumia ũngĩ warĩ wana kũu ũguo Ukunda tagwo Kamau nĩ kũingatwo maingatĩtwo riko kũndũ gũgwĩtwo Bamburi tondũ nĩ maiyĩte arubino kanitha icio cia ngoma cia mabicobu maya ma takataka rĩu rĩ wahũragĩra thimũ tondũ rĩu kwaca mandukanĩtie nĩgetha nyone tondũ ndonaga tondũ nĩ ũrĩ wahaica ũrĩrĩ ndambire ndahakwo maguta maya ma ũrĩa rĩ makwa Harrison mokĩte na mũtumia ũngĩ wĩ Mombatha mũhunjia wao rĩ ithuĩ tũtirĩ twakorwo tũkĩra andũ maume kanitha-inĩ matuĩke a devil worshiper. Twĩraga andũ maume kanitha mamenye kwĩhoera. Kanitha nĩ ngurunga cia ũtunyani, kanitha nĩ itũra rĩrĩa rĩkoragwo rĩhandĩtwo ithitũ, kanitha nĩ nyũmba yacokanĩrĩirio nĩ andũ ya kũboragĩra andũ. Ndĩmũhutĩrie ahunjia marĩ Kenya nĩ mathire to an extent magatũgĩragĩra mabishofu na mapasta na maaposto ma Nigeria magoka makahingũra makanitha Kenya kũgerera makibishop maya manene nĩo magĩraga mabishofu bũrũri-inĩ wa Nigeria magoka makamba makamũiya nao mamũpromisĩte anake aya nĩ mekũmũhikia airĩtu arĩa marĩ kanitha magasapoti nginya nginya intercessors mũgasapoti bishop wanyu akĩrehe andũ ma nanja. Nĩ mũkũririkana he mũhunjia wamũreheire mapasta ma Nigeria na akĩmũhenia pasta makĩaria makĩganio na niĩ na nĩ nyenjaga maguta gwitũ niĩ ona ndĩ mũtongu mũno ndirĩ gũkũ nĩ ũndũ wa thĩna no nyende mũteithie akibishop ũyũ wanyu na indo nĩ fulani nĩ mbeca aramwĩtĩria makagayana makinyire hau andũ acio maikaranga akamahingũrĩra makanitha Kenya. Kenya andũ arĩa mena marũa makoragwo ma wĩra wao nĩ kũhingũra franchise. Thikũ ici tũragĩrĩrwo andũ aya tondũ nĩ matuĩkire nĩ me hakuhĩ na thirikari rĩ mabishofu ma Kenya nĩ menyitithania makibishop mothe nĩ menyitithanĩtie na thirikari koguo waganu wothe nĩ mahurunjĩte bũrũri wa Kenya nĩ mathũkangĩtie Kenya na njĩra nguhĩ tondũ Kenya marũa marĩa manene mothe nĩ mana kana matano na no nginya ũkorwo rungu wa andũ aya makorwo arĩ andũ matakinyĩte thate. It's either you beat them or join them. Mabishop marĩa manene na makibishop ma Kenya na no nginya ũmajoini wende kana ndwende o ta ũrĩa wonire arĩa mekũhingũra makanitha me rungu rwa bishofu cia independent. Nĩkĩo ndĩmwĩraga mũhenagio mũkĩonaga maũndũ marĩ kuo nĩ ndikwaria na tondũ harĩa tũkinyĩte mũtirabatara kwĩrwo rĩngĩ mwĩna maitho na mũtirona na mwĩna hakiri na mũtirahũthĩra kũrĩ andũ metagwo andũ aya megwĩtwo makibishop nĩ makinyire handũ makamũgĩragĩra andũ Nigeria makamahingũrĩra kanitha ũngĩ akahingũrĩrwo kanitha Gĩthũrai gĩa 45 ũrĩa ũngĩ akahingũrĩrwo na kũu kũretwo atĩa maya manene makamahingũrĩra kanitha mahingũrĩra kanitha ũyũ magoka makamaiyagĩra makamabundithia gwĩtagia andũ milioni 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 kanitha no makinyire handũ ona ũkĩenda nginya gwatũka ona mũtumia ũmwe nĩatuĩkire apostle Nairobi ũmwe wamenyire ũhingo ũyũ nake amba akĩ-confront mabishop akĩmera mũrenda kũithia andũ mũraithia andũ nĩkĩ ta makakanya nĩ kũrĩa mũrĩ tarenda kũmenya kũrĩ andũ aingĩ mũno makenete nĩ ndeto ici ndĩraria tondũ ta rĩu information ĩyo ndaruta kwĩ heirwo nĩ mũbicobu mwenzao anjĩra nginya ng'ania nĩ ahenetio nĩ ekũhikio nĩ mũ Nigeria ũyũ ũmwe na mũ Nigeria nĩ akorirwo ahire airĩtu erĩ mahu arĩ ũmwe akĩmũgũrĩire ngari ũrĩa endaga kũhikio nĩwe nĩgetha atige mũtumia ũyũ marutana kanitha meini mũtumia ũyũ akĩhingũra kanitha yake ĩtaga Prophetess Nairobi nĩ mũkũmũmenya arĩa mũthomaga kanitha icio cia mwambĩrĩirie na Manigeria maya moka Kenya nĩ mũramamenya. So yes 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 thiĩ na mbere na kũiyũra marenda kwĩrũmithia ngui njohe mũhunjia mahoya makinyire ha mũgĩragĩrwo ahunjia Nigeria na arĩa angĩ makagĩrwo Tanzania magoka makamũhenia tondũ kũu mũtunyagĩrwo mbeca nĩ ndĩraiguire kwĩ mũhunjia ũrutagwo Tanzania Ũkaga akamwĩra kanitha agakũiya andũ kahora. Mũgoka mũgakĩrwo mũthiĩ ba mũndũ wothe uma na kĩrema handũ anyite atumia othe mathĩnjirwo makĩheo ciana nyita inda cianyu. Ũthiĩ ũrore kĩoro o thaa ici wone ndũrĩ na kĩrema scar yaku nĩ yora. Magateng'era kĩoro mũndũ agakora kĩho agoka enyihĩtie agagĩciria nĩ wĩtĩkio waga ĩ tondũ watunyithio nĩ mũthuri mũnene ta ũyũ. Mũgetĩkia rĩ mũgũnda ũrĩa mũthomaga kanitha ici rĩu andũ arĩa mũthomaga kanitha ici ngũmwĩka atĩa? Mũhenetio maita maigana mũkarore scar yaku kana ĩrĩ oho. Mũkahenio atĩ mũtumia ũngĩ aimĩrire tondũ ena kũgũrũ kũmwe gũkuhĩ agĩthiĩ tondũ nĩ akĩigua ma Nigeria nĩ mokire. Aikarĩte ũguo mũtumia ũyũ rĩ athire kũrora kũgũrũ agĩkora no gũkuhĩ gũtirĩ athi kũrũgama kũgũrũ kũmwe no gũkuhĩ atĩnĩkĩte nginya thĩ nĩgetha magucũke kũgucũka kũiganane na gũkũ kũngĩ tondũ anakĩigua bicobu akĩhenania nĩagucũraga magũrũ. Mũkũhenio nginya rĩ? Andũ mahenie mahenie thirikari na inyuĩ athĩni aya nĩ inyuĩ mũthiaga kũhenio makĩria tondũ mũthĩni nĩ etĩkagia bullshit ici. Mũkũhenio nginya rĩ? Kenya mbe ndĩmũgeithie. Welcome guys, welcome to my YouTube channel. My name is Shiro in Auckland. Ndĩ gũkũ Auckland, California kũrĩa twaragia the facts about all this BS going in Kenya, going on in Kenya. Na andũ arĩa silent followers geithĩkai ona inyuĩ njiguaga nĩ inyuĩ aingĩ ona tondũ ngĩngĩkorwo ngĩciria othe nĩ haters angĩ merori igũrũ matingĩhota kwandĩka messages na arĩa angĩ me ngari-inĩ magĩtwara deliveries na angĩ me kambuni-inĩ makoragwo na earphone koguo kwandĩka message matikandĩka no notification yaingĩra no kũhihinya mahihinya thimũ makaingia mũhuko. Koguo matindaga na ka iPhone mũndũ akĩrutaga wĩra ka earpiece mũndũ akĩrutaga wĩra wake na ithuĩ gũkũ tũreciria othe nĩ hater. Ti hater angĩ mananjĩra ti ũhĩta ti kũmena mamenete nĩ wĩra tondũ ithaa rĩrĩa njĩkaga wĩra ũyũ aingĩ me wĩra-inĩ arĩa angĩ marĩ toro makomaga na thimũ maciĩkĩrĩte volume. So anyway andũ a Ngai mũkũhenio nginya rĩ? Kanitha ici ciothe nene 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 Nairobi nĩcio ciatũra mũrehagĩra ma Nigeria. Nigerians of all the places muka mukahenio mukimenya maheni maria mukurite namo mukimenya Nigeria metambũrĩtwo thĩ yothe nginya America na na mabũrũri ma nja makĩeheria indo ciĩtagwo residence na green card igĩkanjwo. Nĩwona ũguo inyuĩ mwetereire mweri ithatũ ihingũrwo Kenya? Nigeria gũtihingũragwo green card. Ndĩngĩhingũrĩrwo na matingĩtĩkĩra Nigeria ciũke ciiye andũ tondũ nginya online nginya gũbora andũ na maheni mothe ũkoraga no mũ Nigeria. Nigeria mabrokirwo kũndũ guothe no Kenya bicobu aya anene anene nĩo mamũgĩragĩra makamũrehere. How stupid you guys gonna be? How stupid would you continue being stupid? Ashirika arĩa mũthiaga makanitha angĩkorwo mũhunjia wanyu nĩ mwĩtĩkia mũno na akona Ngai na maguta rĩ, maguta mangĩ ma Nigeria nĩ makĩamũgĩragĩra. Ta rĩu mwareheirwo ũcio ũkoragwo kĩrĩa Garden City magĩũka mena ũyũ ũngĩ wa Gĩthũrai gĩa 45 mwerirwo atĩa? Tũtirenda mbeca ithuĩ tũrenda mũnengere mũhunjia wanyu na nderwo nĩ Ngai arĩa mekũruta arĩa mekũruta mirioni ikũmi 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 within 7 days igũkorwo iciarĩte multiplication ya mirioni igana akaunti-inĩ ciao mekũrĩhwo 100 folds. Andũ mathire makĩendia indo ciao makĩnengere bishop andũ makĩhe bishop mbeca ciarĩ nyingĩ ona gũkinyaga atĩ ta rĩu mwĩ rũraya mũgacokanĩrĩrio mũkaheaga mũndũ wĩ Kenya mbeca cianyu. Mũndũ wa stand 3 agĩikara Kenya akĩhingũra iPhone akĩhingũra laptop agĩakia kamera